Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twe guku plot 10 na guku ni Charity Kieni na ni hakuhe na mutamburuko wa irima cia Aberdare na guku ni kuo twi na murimi noyo ni murimi urimite murimi ngitariria ta murimi wa mwanya murimi utacokaga na thutha na murimi kionereria hari bururi uyu akiamukira muthigi wa urimi reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake naho hau hangi ngutige nake. Njitagwo John Mufunji Keng'ori kana John wa Kibugu kuma itura ritagwo Plot 10 thiini wa sub location ya Charity Kieni constituency thiini wa Nyeri na ni ndutaga wira wa urimi. Ndambirie urimi o ndauma cukuru 1990 ni ndambirie urimi ngioka ngiheo kamugunda kanini ndahetwo ni muthe ngithio na mbere ngiona urimi na ngene mwega ngithio uguo nginya umuthe uyu gikinya kwigira mugunda wako ma karati mboga waru. John wa Kibugu kuma mwaka wa 1990 aturite ari murimi. Mundu wakwa ndiwanete na portion tunini kumaga kuota na nuthu ona tunina nini nginya gukira kuota no bora ka portion ngona ndirahota gukarutira wira ngiga to portion ta 25 kuringana na ndiugaite uri wa ikata 8 na kuri uguo ni hotaga kuhanda karati o thiini wa ciumia 2 tondu karati imeraga na ciumia 2 karati ya mera gahurenge uguo guti hindi itakorwo ngihanda karati maita ta 3 uguo o mweri. John wa Kibugu karati riria mwatua kumirima ri mumirimaga atia? Karati muthenya uria twahura tukamihe thiku 14 ikamera tucokaga twaikaikara ta wiki 2 tukamihura dawa ya ria ikinina mweri umwe na kindu hata ciumia 2 uguo ukagwo kuo ikarimirwo irimira ria mbere igithi mieri 2 gwacokwo kuo igathikirirwo ikiheturagwo kuria tumanite ikaheturwo wega ni atimia aria manimagira mo ikuhetura wega biu ningi okorwo ni natumayo kaminjamijeria uguo ikinina mieri 2 hakuhi 3 uguo karati igakorwo iri hakuhi guthie thoko-ini ikihetukia mieri 3 hanini uguo ri niro tugwa kuo kamikura tukendia tuwecoka kuhanda ringi. Crop production ile njega karati yo naguo kindu kiria nguhandita hu mbere okorwo ni waru ni gwikirite thumu ndaruta waru ucio ngoka ngahura karati tirifo ya mbere igakura ngagetha ngamihura ringi tirifo yake okuo to thumu uri okuo ti muthiru ngagetha riu kuma ndagetha tuciite ni imera ithatũ kia waru na gia karati maita meri ngekira thumu riu tirifo ingi ngahanda kindu kingi ta mboga oguo ngaciikira thumu nacio ndacigetha gucokia o karati ringi uguo ni urimi wa kuria munene ndibaga naguo ni wa karati indo ici ingi ciothe ikoragwo iri crop rotation njikaga. John wa Kibugu karati we no uge ni njega? Karati ni mumera mwega muno tondu wa mbere karati ndicinaga mundu karati ona riria twamirima ya maraithi biu gutire tuhiaga ati ukaga mbeca cia gucokia mugunda tondu okorwo ni mbegu ya karati ndiri goro tori andu aria itunguru magigura itunguru igire na goro mbegu ya karati ndiri goro hinya muno kuhanda karati mugunda ithuke cingiono mbura ya gucimeria trifo ya mbere kuku ngi ni ihotaga gwitindika na ikahota gukinya nginya gukura na karati werekanitie na mimera iria ingi nginya kitugeta riria thoko ya nyanya iriku ni ihutanagia muno na karati no na cia hutania muno na karati ithwe karati nditucinaga ithwe karati o bei iria turi ndi tuna atiri ndona heaga mbeca cia gucokia mugunda. John wa Kibugu we ni urimite karati muno niri ungiuga ikoragwo na mbeca wega? Gikorere nyingi githaka no gukorwo ringire tubeca tunini ingikorwo gutire ni hindi yo nino tukirehagwo riria twendetie ikiri na raithi tondu njuge karati ni njega tondu tikaingi muno ati ikoragwo iguithitie bei muno tondu kaingi twendagia karati turi njeire kuma 3,000 ikabana kuo the iguru nginya riria twendagia 15,000 ni ikoragwo itwehe mbeca na igahota gwa state maundu maitu na igahota gututwara na mbere uria turenda no riria agwa the wa 3,000 igacoka na guku thi nditucinaga no tukoragwo tutakuona kindu kiega nayo ndithia matuko maingirira ithi maida maria maingi
maingĩ nĩ marĩa twendagia goro ũguo nĩkĩo twendete kũmĩrĩma mũno. John wa Kĩbũgũ, we no wende wĩra ũngĩ? Mũndũ angĩnjĩra ndige wĩra ũyũ wakwa wa kũrĩma atĩthiĩ ngandĩkwo, ndiũĩ kana ndahota kwandĩkĩka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mũgũnda nĩ ũheaga mbeca njega biũ rĩrĩa ndaũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndiremagwo nĩ kũũtungata tondũ nĩ rĩrĩa andũ mandutagĩra mawĩra mega biũ na andũ matathagwo na andũ meyathaga na andũ ega atimia ega mũno, atimia nyendete, nacio nĩ ndĩhokete mũno nginya na gũkĩra arĩa magũraga, tondũ acio atimia mangĩaga gũka kũrĩma ona arĩa magũraga matingĩona gĩa kũgũra. Ũguo andũ akwa wĩra nĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno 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 na nĩ mangenagia mũno rĩrĩa makũndutĩra wĩra mũtheru. John wa Kĩbũgũ, mũndũ ũrenda kũrĩma hacarĩ arĩme oro kĩndũ gĩothe rĩ, we ũngĩmũtara atĩa? Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma, wa mbere ndũkegumĩre na kũrĩma na ndũkende kũrĩmaga mũrĩmage mĩgũnda mĩnene. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Ndũkende kũrĩma atĩ ĩka ĩmwe tondũ nĩigua kwa John nĩ kũrĩmagwo atĩ nĩ onaga mbeca. Niĩ nyonaga mbeca cia matiribu, no ti mbeca atĩ ũrĩmwe hua tũcunjĩ tũnini kwa nĩ njiganu ũrĩme kĩmera gĩgũgũteithia na ũhotage kwendia o mweri o mweri o mweri. Ũguo rĩrĩa indo irĩ raithi na rĩrĩa irĩ na goro ũrĩkoragwo hingo ciothe ũrĩ thoko-inĩ. Ũguo tigage kũrĩma mĩgũnda mĩnene nawe wahĩa ũkahĩa ũrĩmwe atĩ wona ũkona ũrĩmwe, kuona ndũngĩona maita maingĩ ta kũhĩa. Ici nĩ ngũrũ, ici ti ngũrũ, ũguo na gũtirĩ hĩndĩ ũkanogio nĩ irio icio ciaku ũkĩrĩma. Harĩa wendia nĩ harĩ hotaga kũrũgamĩrĩra haha hangĩ, no ti ũcokage mũhuko kana ũthiage gũkomba rũni ũkage kũrĩma naruo tondũ nawe nĩ ugire atĩ ũrĩme kĩmera kĩnene nawe wahĩa ũrĩhĩaga o rĩmwe. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũthuri ũyũ, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa karati ona to gũkũ Charity na Kĩeni, no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ plot 10 gũkũ nĩ Charity na Charity Daraca gũkũ nĩ Kĩeni Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakiro mirioni wĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.